Ona genia tukoragwo na waingi muno akiria genia wana muno moga mekirwo no kule ndugo na mundu agikanyo na ritwa ria ithe no kule ona ndangikirwo na ndagika imwe akire ndacera gwakwo kiro kinyo gwekirugo ogiya gwekindiki kianda uracera gwakwa ndakwenda ungihoya bure kabisa ndiatakirithi gwethete bure kabisa no aguo gwira Ngai ni thank you ni undu wa aria matari amaririka amaririkane na we ni wona yes Kereta ino na hiko no mai makunywa ndie ndona gora yete ndukiatu undaithie na tumai na ngirathi twa kunywa ndereke ituhoe ni undu wa mai maya na raiga atiri irio iria ndiago na mai maria iwaga safi na mitambo-ini ya Kameme ka mwingi nigetwo Man Simon ni na nigetwo Katatu Kihomoka he has given that song a new touch. Of course, but it is the touch of the other side. I want too many. Muthuri mwega rukiambiriria ri kama ukarongo he's a very good musician. Yes, and he has very nice songs. Yes, he does. Yes, and he holds his own compositions. Which composition we ugikira ukaiga rimwe ni ciakaga ungai thiini wacio and he has a very nice voice. Yes. And amurira wake wa guitar ukoro in another level. Yeah, he's a good man. Reu rebo ngiro thikiriria urehana na ruo ngiro ta ndagika ta 5-6 ri. Ciambere. He's very spiritual. Wakinya kuu kungi ati andu aria anaita. Karo ngo ngo aiga guo. Eli ore boire ro tuko kado roigwa akona ndaigwa kiugate moyo no ahire ona tigukirio ni aram kuwe igaga ogwo ni kuigwa gire kiugate ona ari anaita utuko tondu riu kado roita mundu we aza ndogetha kuheana horo ucio muito no heanaga Boito no, kado no aito. Boito ali. None of the above. Boito no heanaga. The devil acts in mysterious ways. Ola tukaga God acts in mysterious ways. Even the devil acts in mysterious ways. Mysterious ways. Wai wakiuga ati ari anaita kundu kwacoka riu ningi rukaima mwena-ini wa kanitha rukaingira ri club banger gatuika riu another club banger is another banger. Yes. Yeah. Another banger. Tondu riru anyitwo ni wega ni ma DJ. Yes. Hari around 7:30 7 usiku. Toroinaga twi thukuru. In fact ngwiciaga no toroinaga Monday and every Friday. Yes. And ni ngwenda Ngai umenyage. Na nigetha gucoke kuhoyo. Ungiruthikiriria rwimbo tondu andu ingi matikaga analysis cia nyimbo ri. No nyende tu mundu akire tu arikire thiini wa ciugo icio ciinitwo ni mundu ucio wainite mahinda macio. Aigue niki ainaga na ucoke wikire thiini wa ki Wasio. So these are not just mere words, I'm telling you. Listen. Waigua. Asante sana. Ni hoya. Na kukuririkania. Let me tell you. They don't even say the grace when they are eating. Yes. Because to them, is there ni maundu ma moko. Na kumagara na guthie gwatha na kumatha. No karehe ugekatia. Ukarugirwo. No ukariganirwo atiriri. He undu ungi wi thiini waku uratuma irio ici tuike ni cieka atia? Ni ciahia. Ni cioneka. Tondu ni hari uhoro ucio wa nie ni ngwenda Ngai umenyage. Nwanyita ningenaga muno niwe ningenaga ugacoka igatirire muoyo naguo niwe wekire atia niwe waheire konduri muoyo irio icio itingika atia itingioneka yes haziwezi patikana kana ni rwaigwa na kugikira ni kuri magwo ukiri ona andu magithiete ndwe no koma na gucererwo tu makwira menogeria ĩ guku ndiratatĩka hoyaga mbere ya komete tutigacabatie na wacio mathiete
Bage koma. Kama kome thayo. Urwaigua aria me muoyo. Nimo mena hinya gwika maundu mariku. Macio. Maya acio mathiagite muoyo naguo ri muoyo ugatumukaro ukahota kuroka. Ugathi ugetha. Ukarehe. Ukarugirwo. Nikio tugaga the grace. Yes. Na tukera mwathani Ngai. Uyu ni uhoti waku. Uyu ni utana waku. Uyu ni hinya waku riu turona ha. Giki kigirirwo ha kigarure. Gitue kiguni kia mbere no itu. Ona ukihe uhoti wa gutuma ngoro citu ciarahuke igukenerere. No ririkane aria matari na aria menacio. Matari na hinya by the way. Wa kuria tondu kata kwena andu menacio. Hinya wa kuria matire. Hawana mara kiria mena kio kirakenererwo ni andu angi no riu maundu riria matuika no muri na riria matuika ati maundu no amatua obvious. Yes, that's the reason why do recognize Ngai ona thiini wa tu maundu maria turia tungiuga tunini to horo cio akuigira irio metha-ini ati irio iria ndiaga na mai maria nyuaga irio iria ndiaga na mai maria nyuaga we ni we uhete tumaundu tu ni tumaundu twa everyday ni twa kawaida ni toria gweraga nduririkanaga kana ni urahihia is very hard ati jikari mundu akuri niki ureka kuhia ndirahihia thikiririo ugo ni kuhia ndirahihia kadresi dio ndirahihia dresi dio ndirahihia utiri undu tocio kana kuona yes kana kuona because normally you are seeing yes gogo hatire hingo ngikira ati wecirie urona atia yani the functioning of your eyes. Yes. And how those images itwekaga perceived na igatonya thiini wa you will be very scientific. Na mahinda macio gutire asa ndi uhoro wa kiria ukuria kiria mukuria kiria gikuigirwo metha-ini kaingi na kaingi thiini wa mecii mingi Ngai ndonekaga asa ni kawaida tondu na mutiragikinyanira ndagike mahinda makihanaine ndukoraga ati ciana nicio ikinyire mbere nyina agaciikirira muthuri nake akinya akoria gwi kindu oguo twakera twimahena tumarigo twi haha kinjikirire agekirirwo akari agathii toro ona ageni aria tukoragwo na waingi muno akiri agenia wana muno moka mekirwo no kuria ndukwenda mundu agikaginywo na ritwa ria ithe no kuria ona ndangikirwo na ndagika imwe akiri ndacera gwaku kirio kinya gwikirugo ogiya gwikenda ikikianda uracera gwakwa ndakwenda ungihoya bure kabisa ndiatakiririe ngwethete bure kabisa no aguo gwira Ngai ni thengiu ni undu wa aria matari amaririka amaririkane na we ni wona yes kirita ndona gikihoro no mai makunywa ndie ndona ngoragia te ndukiatuma undaithie na tumai na ngirathi twa kunywa thereke ituhoe ni undu wa mai maya na raiga atiri irio iria ndiaga na mai maria iwaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe no we ũheaga ona nguo itihoyagĩrwo aca ta rĩu atĩ ũthiĩ ũgũrĩre ciana ciaku nguo ucoke omerere reke itutungane tucokanĩrĩre tunyitane moko tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa provision atĩ mwathani nĩ tũĩ kũrĩa tarũkĩre na ithuĩ tiguo tũrĩ baba nĩ wega Jehova Ngai tondu ona ikiguru aya matiuma hono ni cioka cia maigana ni hinya waku kumaigana ni kuri ciana guru ikanene igacokio nduka-ini no ici tigucokio Ngai agoya ituke cia teithio hario cikare ida iraya reke macaine nacio muthamaki Ngai na mai manja wangiti matikegane ni undu wacio ritwa riaku rioneke andu ao monekane reke mage we woneke niguo itiri ciao ona miaka yothe no ndire mambia ngĩngũrĩra nguo ndĩmbire ciguĩte akĩnjĩra tũracokeria Ngai ona we mwene agĩkũneka ndĩracokeria Ngai ngatho atĩ ĩno nguo nĩyonekire atĩ reke tũturie maru gũtirĩ ajita because some of these things are very normal. Yes, nĩ maũndũ mekĩkaga na ũkaga hinya wa Ngai thĩinĩ wamo. Yes, because nĩ maũndũ they flow. Yes, they just flow. They are there. Yes, na tondu rikorete wagi-ini ucio ri
So it means maybe hakiri kurege ne kweraga ne mecoro ere ocorete ne kawira kare urarutite ne biashara yaku guka wega so you are good to go. Yes. No ne kwero turerwa atiri thini wa rwimbo ruru turirikanage tumaundu tuu tunini tatona twatari twa kawaida tu tuonaga tari twa kawaida tumaundu tuu tuhotithagio ni Ngai we mwene niwe utumaga tukinyanire maundu macio ni Ngai utumaga mahotekeke tukamucokagiria ngatho ni undu wamo ona hindira we wagi-ini ona hindira we menyamaro-ini ona hindira ungikorwo uragerera ruo kindu kia mbere gia kwira Ngai ni thengio ni tondu ona thiini wa ruo ruu Ngai no akuhete muoyo. You should be grateful. Yes. Tondu ndakwira na ndigukuhitha ona aria gutwikaga ati ni makirite na magatonya thiini wa okiri gutiri ugakumirira akwire na guku turarimithio na turarima tukaigua wega kana ati ona ndeciria ngerere atonyumite guthia mutu tukaigua ande muyoka kumugakora irio ndukaigua tondu gutire magu kou ni okiri kou gutire nginya gucokia ngatho aca na ngwiraga ngakwira kaingi na kaingi wiruta gwikaga wega na guikaraga wega tondu ndakwirire uguo ugakua muthenya uria ugatwika ati ni kwa cingimana na kindu gitagwo muoyo ni kihanirwo na mwiri na kihanirwo na meciria maku ni ciorano ni watwika mwiri riu maundu maya mangi mothe ngwiraga tugagwikira ngwiraga no kurogota mbia na waste time. Yes. Hatigakorwo ndungi we gukoma gwaku kwa mocarĩ tukage kuria mucii ati turahariria ati angandu mutungatĩria goka kanitha ũcio gakorwo wi wa aria me muoyo ti wa we ũrĩkĩtie gwĩka atĩa guthie we ũrĩkĩtie guthie we rĩu we nĩ karas rĩu we from there nĩ inyuĩ ũrĩa mũkenda gwĩkanani from there na mwĩrĩ ti niĩ nĩ gweterera kĩndũ gĩtagwo the trumpet. Yes. Weterere the trumpet ũcoke ũrũgame gĩtĩ-inĩ gĩa cira gũtikorania atĩrĩ hĩndĩ ĩno arakuire rĩ arahoeirwo mahoya maigana atĩa matigagũcenjia aca ũkarũgama mbere ya gĩtĩ gĩa cira Kristo nake arugame auge ndari muhutu ndwaheire gya kuria ndari munyotu ndwaheire gya kunywa ndari njera ndwokire kundora ndari thibitari ndwanjereire ndari wandigwa ukindunya kiria ndari nakio ndari wa ngoriai mugituingata kogwa ni ciiko ciaku timitha irio ugekirwo aca kana ona gathikwo no gathikwo ni Archbishop ona ngithikwo ni Trump mena Pope marieri kinya Trump kinya Trump kinya wothe wa America ukembirira-ini yaku to be useless. Yes. Aria magati ndio makona indo riu acio riu ri nikuigua ndakwira ati tondu no kihuruka umuthi uhurukio umuthi utwike rwathi kwara muithiramu ekaga from there wewe rikesi yako na nani na Mungu magi wonaga tugika nginya guthiururuka tukihura mwiri na mai ugu itharuko na mai acio ni maundu ma guku thi Ngai atatamburaga matira andu mandikitwo Bible-ini aca is nothing. It's up to you koguo kiria kia bata niwe na wiguano waku na Ngai na kumutamburaga toguo mundu amutamburite thiini wa rwimbo ru ati nie ni ngwenda Ngai umenyage ni ngenaga muno niwe it's a song of thanksgiving. Yes, ni ngenaga muno niwe maitho maku ni mambaraga kuri nduma kana uthe kuri muthenya na kuri utuku uraiga your protection your that you believe no getikia ati Ngai hamwe nawe every other time maitho make ni makuvaraga kuri muthenya na kuri utuku ni kuga atiriri Ngai ari oho Ngai ni constant. We ni wewe we ni wewe heraga nginya maitho-ini macio ma Ngai tondu ndungikenda nige kuona ukiingira handu ukora ta gwatuka Ngai abana ke acuka twacia ta hinga maitho ati no abe wike tumaundu hiareri there tige no horo ucio muthuri yo ni theology utangimenya uhoro wayo no ndakwira ikahutha hindi ukanjira atiriri guka ri uria nduitwo ri ndiramuonirie agerete hau na ngunia ya mboco arerira muno gukua no wira uria ararutwo ku agitheri kigoci wa ibe
wake na ndukwenda kumutekura ri na ndiramenya ati ni ari guciara ri yes kaya guciara kaya tatuika njukwa ni maito na wake mwita maito ri thina wi atiri no ri mikore no no yamenyeririe gutembea na turi tutoto nini ndio athukitie maundu na ndiratwita maito gikoinde gituragia ka ati maito no wende tuthie ikeno-ini it becomes a problem. Yes. Na rito rune kambereria leu taru gwendeta muthoni. With all due respect. No kona wenginyo nake mwenyewe ni ta hahuka. Ya aramaka. Tondu leu ni uri igwete rito rune rirahuthika ritagire. Uri ritagirire. But the thing is is a good name. Yes. Na ndi rito ari gitio kinene muno makiria. Na ndi rito ari igatiriro nake ndiramutengo. Ndiramutengura. Yes. Netiguo. No riu thina ndi ati gikuyu-ini tuthukagia maundu mothe no nginya mathuke. Yes. To riu athuri meho riu kire ni maturiheire thina munene muno bururi-ini anya ni cia gustimo maturiheire thina muno bururi-ini maito no ende kuria hanini handu ngirutwara tucohi twaku turi onyuaga uthie ngutware ukirораgira tuburi na tugombe twakwa urimi wakwa na riu matua kwaria to matiota gutengura kairitu gaka ri meranaga atiriri ndukigeithie maito tora tu ni twahutire muno na muthiacia ni ngaragu tikwenda na utwamerithia atiriri twamerithia atiriri he rwimbo rwa muini wa kuria Jamaica. Yes. Witagwo Shensia. Augaga atiriri maica-ini maya ri we riu kiria arenda ri ni tumaica twega na mbeca nyingi wanyita. Yes. Ugikorwo maundu macio ni morenda ri nawe itikira gucaba. Yes. Aiko ndukwenda kuruta wira na kindu gitagwo tondu there is no way ati ugikorwo na maica mega na mbeca nyingi na nduri handu uratara wira. Asa ni ukuhuthika utatumika sana na reke ngwire kuria aragio ukirite uguo tari kindu uraigua ukaria thuri makarendetwo mararia horo wa macapitation nduri kindu we uraigua we tondu ririka-ini riaku rikaria ngure TikTok na reke ngwire yes ni uri koragwo na ihinda inene muno ria kuga atiriri thitima cienge atia ihorio tondu kiria urona hau mbere ona ndungenda kuona no wi hau tondu ndurenda mbeca na maica mahuthu ni uri koragwo na ihinda inene muno ona no nginya handu utahike you completely suffer. Yes. Ona kinya we wiki gakira kiroko ga yak. You suffer and say yakis. Ndo akuria nini mbaya akuna. Na kwemena ukarigagwo ni ati oguo. Yes. Ni ati oguo. He mundu ngenda amenye ndungenda onau ndungenda mundu gukuhiriirie amenye ati hau ati uguo niguo uri no guo niguo uhana guo expect to suffer. Yes. Diary. Yes. Tuge diary agikorwo we nduwe no guo ukirorwo haria ningi uragitwo maito. Yes. Maito na ndi ngwiraga kata the no ria twena guo riu ri ati tugite andu matari thoni andu matari rukove andu matamakaga andu matoragia kwa nyina kurairwo no acio riu nio mekuo mena yeri yes ni mena yeri no jamania na munyitanite guoko na mundu na ona nie ndimake uragia ati gaka nako acomora tondu thoni ni ciekire atia ni ciathirire kiu nikio kiugo kiria njiguaga andu makiurania. Yes. Na maikara thi ukaigua mera na haha ni kunyuika ha ni hagira metha ni yoka wega ri wacoka ukaigua atiri ndukimwaririo tondu we ndiregua taraigua uri uraiga ukimuria kahe kindu kingi atigia bara endo ari baro mundu wa baro na ni andu angaragu ri magareho hau na nduthi to mahutete take ni andu angaragu
Amatira maka. Na ne birds of a feather. Birds of a feather. Yes. Who flock together. And they don't care. Yes. They was your matitarago. Matirago. Matithikagereria. Ona matiroraga na mationaga. Asa. Ona koigua matiekaga atia. Matiguaga. Mahana micongo ni ta mihianano. Yes. That's what they are. They are just like robots. Yes. Na wathuri ri. Mage gicokanirira makiuga atiriri. Mundu ndangitiga kiondo nyumba geke atia. Ukoya nyamikwa. Horo cio kiana ta wakindirwo no kihurwo muhuri na mburi. Ano atigo ngari ni gatwaragirwo rubaru. Ukihurwo muhuri na ngoima. Nitwambiria guthie bypass tukareagirira mburi kwina kundu kwina mburi makareagira ngari-ini. Ate athuri maugaga atiriri. Ati athuri egenjete arume ndige kuhuthira kiugo athuri tondu gitiagirire haha. Ni arume. Ni arume. Ni kuri arume maikira makaiga atiriri. Watu akwehia tiga kwehia tunini. Ehia undu urainamirio. Na wehia totakeia ringi. Ehia undu urainamirio. Riu ritwa maitu rigithukira hau. Agithukiire hau no nake Ngai atuiguire tha. Muthoni ndinagwita na uru. Aca ndinagwita na uru. Nagwita agicemania na mburu waku ri. No hari hau ni hwari hari ni. Yes. Hau ni hwari. Hari ni. Yes. Riu agikimenye ona ko kwao ni mundu ndiretha ingikethau. Ndogo gigitindo gitenderia. Aca ndurekende tucikinya. Reke tuheane mbia. Aya twina mbeca guku. Na nikuona gathiko ici ni ngomaga mugamba igo. Mugamba iguru. Wa gitanda. Na gitanda nuwe ni tikinene. No ni ndirakoma ha. Hau na nikio ri mwana ndiracoka na ndiraga gukwera thimu. Ngarekerire ngacoka ngakuhurira. Yes. Iyo kimwira maundu macio tondu mwandu aria mataina feelings mekaga. They will let the phone just ring. And then thutha wa kindu ndagika inya ithano ithatu kana ithaa rimwe kana mathaa meri. Kamwe ukugaga atia? Call back. Niki ukugaga? Ti ukugaga atia? Niki ukugaga? Niki? Thiomi tu o cia gukonyarara na gukonyararithia. Thiomi cia muthemba ucio. No, you should tell somebody. Omwira hau tukinyanitie ri. Wacha ifike wapi? Ifike hapa. Handu ha matharau maya metagwo matharau ndogo ndogo. Maya andu makoragwo mena. And I'm saying this because kero ta wiki gere uguhituku ri like 2 weeks ago. There was an event somewhere. Igongona riakiriria ria uzoni. Na riu no akimenya uzoni kaige na kaige. Tari ugitwo uzoni ni ukoraga ati uria mwagwita uzoni ndi akuraga ona no ugakora kana mutumia akwa korona akimetwo. Uzoni ucio. Tiga maya mangi metagwo magwetherera. Ekwe magwetherera o muthi. Yes. Uzoni uria wiragwo atiriri riu ni wetwo na nyina ngari ni akatia. Nietwo. Kogo tugathie turi ithwe ri. Mwathie mwe couple. Yes. Gitiguo. Munaenda mkiwa nini? Couple. Na riu ri thiini wa uthoni uyu ri ni hakiri riu na mundu uria tukiugaga riu niwe mwene igongona na agakimwita riu we mwena nyina ngari ageka atia agakimwita na githe mutigo ici no angamuke aguci tuguthie no uthoni ugigithio wanyita thiini wa uthoni ri andu marikia kana uthoni wa thirari kaingĩ na kaingĩ nĩ ucokaga ukona andu nĩ magacokanĩrĩra either nĩ gukoragwo kwĩna ndina ĩgũkĩprepatwo no nĩ mwene igongona agagĩkĩprepare kĩndũ gĩtagwo ndina na mũgagĩthiĩ mũgagĩkena mũkaina
na hinguraga ringi ona nginya ndacita iria riu ngicio hiki ona ke muthemba ucio we reke tuge undu ucio ndukoragwo wi muru aza ni ukaga wega muno bangeirwo wega ri gacama gakoragwo keho muno wanyita gacama gakoragwo keho yes riu ri the most kana ngwire maundu maria magiaga andu ri ringi na ringi ri nä ta rä u mamwe ta marä a mekikaga ta rä u å ndå å cio wekikire rä u gä tiribå-inä kä u kä ndå ta 2 weeks ago something serious it happen må thuri å wetä two rä na må tumia wake rä aya metä two rä må thuri å yå rä okä te na må tumia wake na agacoka kå u marä taåni ä yo rä ageta Aro matire nada. Nada nini. Yes. Ndiye kando rajita. Rajita ni hau reu thini ni rwano ini ro. Tutigane na horo cio. Rekia hega tondu. Ala nginyetie tigori. Tondu riri. Nemwe taru nemwe tabwira njira ngari. Uthoni wakwa. Yes. Na muke. No na mugoka wega. Yes. Muoka ri. We ugacoka ugakururia mundu ungi. Ni tuge turaumira haria keno hari niho evening iri hau evening koguo he mundu ngijirire we no mwirira mwira atiriri we igira matatu we tonya kana uke na ngari cikuaga andu tucemanie waigande keno keno koguo evening hau keno turanga ujei haya hau ujei ukera mundu atonya agweterera hau Golden Palm aro matagiri nada Even you, yeah. Era modo you don't value the Dear Carolina, yes. When are your wife? The thought on the Muetio. None more killer. The 12 evening. 12 evening. Evening you're now ready. How opposite the killer who how would it? When somebody, yes. Wanita, na riu kiugo kia rio kihuthu, reke njuke, Wanita, yes. Na githe to gukira, no gukira bara, na riu akira mutumira tondu andu aria angi mekuchete matikio ya ineri, one, the matikio to kumutiga makiaria na andu angi, amutiga makiaria, wacha nikuje, wacha nipiga simu moja hapa nikamu, hapa kuna makelele, okire mundu wa thimu nyingi cia kiwira. Kenya maisha mena problem. Mbomene. Yes. We have a real problem. Nado ni mathukite piu. Piu magathuka piu. Riu ri tondu ni gukire andu makenda akuraga nyoni igiri na higa rimwe ri. Ndimenya ni akambiri kuri ndimenyaga andu acio maciaritwo ni ari. No igwa ni tareke njuke. Yes. Na mundu ni athi na ni aguthie mwena uria na evening yambitio tene kindu mathaa ma thaa igiri akihura ithaa ria thaa igiri thaa ithatu na raurwa kaiga atiri ona ni ndikona ni mundu twaria nake he mundu twaria nake haha njuke ona ni da ona ni njira reke tunyua mwe haha njuke next ni gwikate next ni gukandiro ri we tiga gwikate tiga kumaka ina ngikoro na igongona ni muyaine makiria mukiwaine yes koguo nake mutumia haria mutigire ni kuga ati toinyu muyaine nake tobe tu muyaine nginya yangi no makoma makiarangia koguo mararangio guo mathaa makahura maigana matatu gukaga gutuika ihireke kumenyeke ndo ni mutumia riu ureka atiri wambia riu kwira reke ni njaguo kumenya kai mundu gukwathire ndageikarire muno kai athire ku mathaa matatu onokorwo ni kiri akindigire gukwandiga na andu angi we athire ku yes riu karimu kau ri wageta uguo tondu ciakinya kindu thutha mathaa meri matatu ri gake wahoria thimu another great failure. That's a failure. Failure. Gogegia taharuki. Akware. Yes. Akihoria ki? Akihoria thimu. Akihoria thimu. Yes.
akoria thimo no amenya uri kwagera na ki na taharuki haria taharuki tondu riu ri mundu mukiuma nake ndi akwirire kehure thimu ihanjuke riu tha ici from there going forward ri ndareka atia ni muteja nigo kwambiria gwituika gukucinia maji mundu ekete ndwe mutingikira andu othe etho ni tondu akugite ni ari ha kirabu giki ndeke na njira ni kuri he muthuri malaria nake exactly na ni gukaroka nwe ni kwambiriria gwetho na nwe ni tha thita cio tuko ni tha thita cio tuko ni kwambiriria gwika atia gwetho na nwe kaingi na kaingi ri kuri othoni-ini ri wi gacoi kanyuagwo nigetha mucoke muke nako kuri kuria murathi evening koguo ri mundu ucio ni na muthimira wakwa ri ni kugo na agiuka na guku ri ndaguthite hia ari kigwa hakiri cia ngai ngimwireke uria ekaga ahorie thimo ndo ndaririkanaga mbena mukaitha tireko eziri arahoreria mukathimwe muci wetweka mundu eketea ambiriria guthe ndwe gwikunyana gwa andu eri uguo ari makire hakuhi ona ningi mutumia ni akwira mwena igongona ndi akumwira mwena kimurengitha wangania direka te ndiramenya kuria thi akunjirite haha next na thimu yake ni horire na ni akunjirite he ni thimu araria nayo acoka je mundu marakundanira umwe okite but it is unlike mathaa macio no akimenya riu mukienda kwambiriria gwetha mundu ri itu ukiamba ukiuma nja muroreka neja na githe ndakiaga nja haya no riu fortunate kana ni fortunate ri ha ugite atiriri ona nero maingire handu so the other search team riu yathire kwambiriria gwetha riri guku agituika nikwe gwikite atia aingirire irabu riu iri hakuhi riu cieki ci hakuhi ano kaingi na kaingi ukike describe ono rio gwikirite ri no anyita mwire tu mwawira akiuga atiriri mundu ucio ri neima haha na ni maima na mundu ungi maima nake na magura njohi na makua mathie reception ni kuga atia ne room okay tutigere horo ucio hau ne mokoragane twegere mundu tuhurire thimu andu mathio magikigaga eturoka private affair andu mathio secretary no it's not ate oria tuire na ngoro no nginya kinyanire no matter who is there oria mwaritie utwe kumakania geikaro aria me around oria mwaritie no nginya gwike atia gukinyanire gutire horo wa gutiria ucio ranga mutumia ri andu atonye group ino iraiga ati the bar was too low no atonye group ino ona kerie ya qualify te muno na ndowi saitani ndakwirie saitani agikubangithia undu ri ni magirwo murie atiriri marikiriria tukarikia atia murie tondu end game ni tajira end game gathia atia hau agathia atia end game gakoe hana atia akwira kuria mugathia uthoni ri ni ugakorwo kundangite hia ciganona na woka ha mugaikara thiri no ukanyua ingi ciganona na ni ukagia no rume wa kuigana wagwika guo na nginya ni ugakorwo communicate na mutumia ugakorwo wi no rume wakinya kuhoria thimu na kuyona ta wi home that's what happened and adu ni maroraga ihiko in a very malicious way akimenyaga tu giki ni gigukua that is malicious malice ucoke umenye atiriri riu atinde twe kumenywo ni mundu umwe aca tinde twe ramenywo ni mundu umwe aca mwagithie kumwetha andu athi kumwetha wi wika mucoke muigua ati ni mondirwo makioya drinks ati mena na ni hakiorio mena u tondu ni akugite reke tunyue mwe haha next ri haya mena u nigetha ukimenya kana ni ugwationire akerwo ni muhiki one he
macoka mathie reception me reception no nginya mu maime thutha reception othie reception oria mundu gwikirite gakobia kana gathweri ri na umana kamukwanju ri na nguo cia kitenge ri ri yuma la kanyamu ari wameenda kulala wameenda they are guests in our rooms they have gone to sleep ajira ngari au nikioragwo na njira huthu akono kinya gikue tokia gikoro kimbesi aza with casualty tokia gikora casualty ndio atwendi ukuruga magiriro hiki ubangia kana ukorete kinya kamukwanju na gakobia ka ugikuyu leo mwire tu na tondu wendari na uru ri ni okerwo atiriri kuna mtu tunatafuta simu yake imeenda off na he was part of this group and we are really worried. He has been missing for several hours. And in fact hata tumepigia maaskari. We have reported. And now we are asking kama ya kwamba ameonekana hapa. Please tuambie. Anyita. Ati unasema alikuwa amevaa aje? Alikuwa na mkogojo, alikuwa na kakofia na nguo inakaa kitenge. Short man, black man. Yes, a short black man. Okay. Huyo alienda kulala kitambo. na walikuwa wamebeba drinks. No, alikuja hapa akachukua pombe. Alikuwa na msichana alikuwa amekaa pale, akakuja akawakahagiana alafu akachukua pombe wakaenda. Ukaigwa mjira akarenga kai. Waigiri ukachuragira keno. Jesu mwabekai. Mudhuri aigiria nine. Aigiria nine kai. Oi mwanani. Ati tuambiwa ni rumugani. Ati akaula ule rumu yo. Akajitolea tubiare yake. Ule uko kwa nale. Tika kwa expose. Kwa expose go kuma odeni maya. Like horo either wa John Madiro na kwa. Madiro ke athuri ni makumanya mako deal na guo. Kai. Atoke na kai. Atoke na umu nikimshika na yako hivi nitamfinya vile tamuua. Tokija ukora casualty. You can do better. No, you can do better. You can do better. It doesn't have to be that day. No. Hey, you can do better. Como nyara iri atia. Atia. Yes. Tabiurie. Uthie kumugithiria reception cia andwa. Mikawa-ini kundu yabu-ini ciene. Nyumba cia gendi. Ikwarugira abu. Yes. Nginya riu muka attract crowd igoka riu kuruga mauja nginya andu aria maumuma na otho ni makapakora ni kwa yuru handu nja na bouncer magera na huyo mjamaa naye ni mkali anacha bibi pale anakuja kulala na mwingine pande huyo jamaa hata ako kwa room ako kwa nyumba anapigwa simu na amezima na unajua sasa nayo rules za hoteli huwezi enda kupigia mtu amezima mlango amezima. Sasa hii pengine sasa ikuwe police case. La sasa mapolisi ndio peke yake wanaweza kuja hapa waende huko sababu huwezi kubali mama aende huko. Matikati kuraganira kuku. Oi kai guagira atumia itu thatu. Matu akamahonokia na akamahe yo. Na komire muno. Andu aya ri. Ni matuikire tanya mucia githaka. Uzienda. Aya